wa kuririkana mathina ngũrani na makiria harĩ ciarĩ hamwe na ciĩko cia kwĩruta muoyo andũ matiganĩte itemi manyitanĩte itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩmethana na njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩmathaitĩra andũ kumana na ciĩko cia gũkorwo makĩruta muoyo. Ũrigitani ũyũ no ũrĩa ũkinyanĩirio arĩ hamwe na kanitha wa Gospel Embassy na arĩa mugĩte kana na arĩa marĩkĩtie kunyagia arigitani itũũra-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩmugĩte atĩ mathĩna matiganĩte arĩ kumanagia na hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wakorirwo ũkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nginyanagio ũmũthĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirie andũ aingĩ gũkorwo makĩruta muoyo kumanagia na thĩna wa meciria. No na gũkĩrĩ ũguo Akenya nĩmoretio hĩndĩ ciothe mũndũ akorwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria kana arĩ na meciria maingĩ marĩa aragĩthiĩ na mbere na kũhĩtũkĩra, nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ nĩethana na ũteithio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩakorwo akĩona ũteithio mbere ya kwĩruta muoyo. Ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu swala la afya ya kiakili. Tunajua kwamba idadi ya watu wanaojinyonga ni kubwa sana, na especially kwa upande wa na nasi kama kujiunga na serikali kuzungumza na watu wetu, tuwazungumzie wanaume na wanawake kwamba yale masuala yanayowasababisha kujinyonga ni madogo sana. Kujitoa uhai sio suluhisho, na ndio maana tunafanya campaign hizi ili kila mmoja ajue kwamba kujiua au kujitoa uhai sio suluhisho. Na kulingana na vile ambavyo takwimu zinasema kwamba wanaume wanaathirika sana kuliko wanawake, na tena pia vijana pia wanaathirika sana kuliko wanawake kuliko watoto. Lakini si kwamba hao watu wengine hawaathiriki, lakini wote pia wanaathirika. Na ni muhimu kila mmoja wetu katika maisha vile tunaishi kila siku, kuna changamoto za maisha. Suicide imekuwa challenge sana katika nchi yetu. Imeonekana kuwa Kenya tuko nne, na tumeona sana vijana wadogo wameanza kuonekana kuwa na depression na kuliko venye ilikuwa kitambo.